Ugiukite gitwa mohoro njo Kariuki wa Wangui ni aratariria Riu no mehariria maukahurukia Archbishop Ndingi mwana wa Nzeki marathio na mbere kuona kahurukio kanitha-ini wa Holy Family Basilica muthi wa keri kiumia tukite tariki 7 mweri uyu wena. Ndingi Nzeki uria urari njamba na to kanitha-ini tu tati arari muhari-ini wa mbere hari kuhuranira iroto cia Akenya. Mautego kwa maoni yangu, Mr. Mwichuki angalenda huko na arudi atueleza alivyoona. Kama endi piga karamu. Zeki riu agathiko o hakuhi kurigania na gaburi kamutigaire Archbishop John Njenga. Akiaria muthi wa ira Jumatano, Archbishop wa Nyeri Anton Muheria niaugite Ndingi agathiko thiini wa kanitha kurigania na gaburi ka Njenga. Archbishop Ndingi mwana wa Nzeki arahurukire muthi wa Jumanne na o ni thutha wa gukorwo na ndwari kumana na ukuru guku murimu wa COVID-19 ugithio na mbere na gutherema kwa njira nene na ngina thirikari kwendekithia o mundu o wothe akorwo agikara haraya na uria ungi. Kanitha wa Gathoreki ni ugite mathiko maya matigakorwo me ma muingi o tiga andu aria metikiritio guka mathiko-ini maya. Oho ni maugite ati magetikirio gwika magongona maria no ngina mekwo kuringana na dini ya Gigatoreki. No kaingi athikofu a kanitha wa Gatoreki makoretwo magithikwo kanitha-ini kana diocese-ini haria mundu arakoretwo agitungata ria muthia atenahuruka tiga o Cardinal Otunga uria wathikirwo haria eririirie guthikwo. No history-ini ya Gathoreki guku bururi-ini witu wa Kenya athikofu anini nio makoretwo magithikwo thiini wa kanitha kuona aingi mahurukite o riri marikia kuritaya, na aya nio mathikitwo thiini wa kanitha. Uria wari muthikabu wa diocese ya Nyeri athikofu Gatimo Ng'andu uria wahurukire mwaka wa 1987. Ungi uthikitwo thiini wa kanitha ni uria wari munini wa Gatimo Ng'andu uria woikaine ta Nicodemus Karemi uria wahurukire mwaka wa 2007. Guku nake Tiberius Mugendi wa diocese ya Githii uria wahurukire mwaka wa 1993. Na athikofu wa Longinas Atundo wa diocese ya Bungoma uria wahurukire mwaka wa 1996. No Archbishop wa Nairobi Morris Cardinal Otunga wathikirwo kuringana na meririria ma ngoro yake kuona ndathikirwo thiini wa diocese. Athikirwo tuburi-ini twa St Austin Nairobi mweri wa 8 mwaka wa 2015. Handu-ini ha Gikuyu TV ngikumathira na mohoro mukuiko riakwa ni Joe Kariuki wa Wangui.